Kĩriga kĩa wagi wa mĩcara kũrĩ aruti wĩra a honge cia ũtungata wa mũingĩ thirikari-inĩ gĩthiĩte na mbere gũtumũra ndereti hiũ, kuona aingĩ a aruti wĩra matirĩ maramũkĩra mũcara wa mweri wa gatatũ. Mũingĩ ũrĩ kĩmera-inĩ kĩa ũkũngũĩri wa mambura ma Easter, aruti wĩra a thirikari aingĩ mahinyĩrĩrĩkĩire gũkũngũĩra thigũkũ ĩno mĩhuko yao ĩrĩ ũtheri. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũmĩirwo aruti wĩra a ceceni ya ũmemerekia ya KBC, aruti a wĩra marandĩkĩirwo notithi ya kwĩrwo gũtirĩ mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KBC akĩongerera atĩ ũrũgamĩrĩri wa nyũmba ĩyo ya mohoro nĩĩrageria ũrĩa ingĩhota nĩguo marĩhwo, no gũtirĩ ũndũ ũngĩka marĩhwo mbere ya thigũkũ kũrũmĩrĩra itũmi iria ũrũgamĩrĩri ũcio ũtangĩhota kũgirĩrĩria. Aruti wĩra a KBC arĩa mamũkĩrĩte mĩcara nĩ arĩa makoragwo ngwatanĩro-inĩ ya wĩigithia wa sako ya hazina. Atongoria a ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ mamenereirie gũcerithĩrio kũu. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ Opiyo Wandayi ĩkiuga ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩ na wagagu kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩcererwo kũrĩha mĩcara. Ndũmĩrĩri-inĩ no Wandayi arauga thirikari kweheria thaĩrĩra ya indo imwe ta maguta na kuongerera magoti tarĩ ica ikuhĩ rĩa kũruta na gwĩkĩra mbeca kũgerera njĩra ya mĩtambo nĩguo gũkinyanĩria igoti rĩrĩa thirikari ĩratanya rĩa nginyagia tiririoni 5 nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracangĩra harĩ wagi wa mbeca. Azimio ĩrauga kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, thirikari ndĩrĩ yaremwo nĩ kũrĩha mĩcara kũrĩ aruti wĩra ayo. Ona aruti wĩra thirikari-inĩ cia kaunti matirĩ na ũtiganu, amwe magĩkinya nĩ kũrĩhwo na ngombo iria irakombwo nĩ magavana. Madaktari yani medical field tuko depressed sana. Watu wako na depression, sasa tunashinda tunakimbilia wapi? Uko na kazi pate kusaidi. Because we are not only missing money to pay salaries for health workers, we are also missing money to buy commodities. There is no money. 3-4 months down the line, what do? You have no money, you can't pay salaries, people will put down the tools and they'll walk home. As we stand now, we are struggling to access the money that which was released for. Gũcerithĩrio kũu gũtumũrĩte njokanĩrio mũtambo-inĩ wa Twitter gatagatĩ ka Kenya na chairman wa kamĩtĩ ya gũtara president igũrũ rĩgiĩ ũkũria wa bũrũri David Ndei, ũrĩa ugĩtwo igoti rĩrĩa rĩũnganagio o mũthenya gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 60 na 80 gĩthiaga harĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa ũcuhĩrĩire cianda-inĩ cia bũrũri. You want us to take this as normal, that our salaries can delay for all this time. But when you hear that there is a medical personnel who has taken money from the patient, it becomes a big issue. But here is a person who cannot even provide something for their families. But wakuje kwako, hauna, wanakuomba hata kiberiti hauna. Unaenda kwa duka kuomba hata deni, unaambiwa hujalipa ile ya mwezi uliopita. Kuna mtu atakubali hiyo? So our workforce is really motivated. Nginyagia rĩu ministry ya kĩgĩna ndĩrĩ ĩrarekereria ndũmĩrĩri ĩgĩmainĩ na gũcerithĩrio kwa mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmania.